tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani watwathaithaga turumeka rĩrĩrĩ rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na mĩro rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, we Ngai mwaki, we Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga turũmeke rĩrĩrĩ, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, rekei tũhoe. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Andũ nĩ macenjagia na makagarũrũka, no we ndũgarũrũkaga. Andũ nĩ moimaga njĩra-inĩ ciaku, no we ndumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkorwo me kĩgongona-inĩ. Tuoka kwaria mũgambo waku na kũigua kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cikaro iria twatinda cikaro itiganĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũgatũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũthomithĩtie maũndũ maingĩ me thĩiniĩ mũno, mangĩ matangĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Tũigue na tũtaũkwo na tũmenye kũrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa andũ aku maroherwo, na kũrĩa andũ aku mararutĩrwo magongona maritũ ma waganu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ kũnduta, nĩ thengiũ nĩ gũthomithia, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũmenya, nĩ tũkũigua, na nĩgetha tũmenye kũrĩa mahinya mohagĩrwo,
tumenye kuria andu aku mohagirwo, kuria anake aitu na airitu aitu maroherwo. Thengio Ngai kigongona kia matu-ini, we wohoraga andu aria twendete, we uteithagia andu aria twendete. Ni twakoinamirira muno muthinjiri wa thinjiri, ni twakoinamirira muno mwene thayu, we mwene riri, ni twakunenehia muno. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama, utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini twi moko-ini maku. Tukwenda gutugwo niwe, tukwenda gutungatwo niwe, tukwenda kurithio na kurutwo niwe, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetikia ũhotani ni wa Ngai witũ. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia. Ngai niwe ukoragwo na uira wa mundu. We Ngai niwe wina uira waku na niwe wina uira wa mundu ucio ungi. Ngakena ni kumenya Ngai ni atindanitie wega nanie na gatindania wega na andu aria twagitinda nao haria matumo handu hega na Ngai witu akireka tukimenye maundu ma thiini muno na tumenye maundu maingi na twagithomithio tu maundu twiri tutatu no Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe. Maundu mangi uiguaga geciria ni ng'ano, maundu mangi uiguaga geciria andu ni kuingihia maraingihia rugano, no ni wega kwi Ngai. Umuthi ni hari mundu befriendire muno ramu befriend muno na tondu ndamenyaga Ngai ni ekumutuma, ndamenya ni ngumuthikiriria. Mwathani arogocwo na maundu maingi ma maria amenyire na maundu maingi ma maria athomire na kuria na uria maroho maoparitaga na uria marutaga wira na kiria kiratuma ciana citu ihane ta ihuritwo na uguruki wa kurura. Athuri aitu mahane ta mahuritwo na uguruki wa kurura. Atumia aitu mahane ta mahuritwo na uguruki wa kurura. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni njiguire maundu methithi, maundu me thiini muno. No ngenda guthoma mundu ri mu befriend, ungenda gutaukwo ni undu ri befriend mundu, no twi mundu ucio mwitwo muno, no twi mundu ucio ni muwaine muno nigetha uhoro huthe. Na tondu kanitha wa Ngai turarutwo na njira ya mithemba mingi. Ari na rithe witu, we ni matua maku gutua na ni matua makwa gutua. Ni ndaigua maundu meri matatu, ni ndamenya maundu meri matatu. Mundu uyu ni andu tondu ni athomithia, ni twaria tarata. Bwana asifiwe sana na ukera Ngai ni thengio. Mwathani arogocwo. Ringi ni kwaragio ciugo ikaiguika cie nditu muno, no ni wega gucimenya na gucitaukwo. Ona ni wega gucigwetaga nigetha ugatwarana nacio no kamenya thina hari uri. Mugikuyu wigire kirira ni urathoni. Ni wega ni tondu wa Ngai na ni wega ni tondu wa hinya wa Mwathani. Ngai witu murathime muno. Ni ngoretwo nyandikirwo message nyingi njega ni tondu wa ciana citu, ni tondu wa anake aitu, ni tondu wa iritu aitu, na ngakorwo ona ngikimenya maundu. Na umuthi no gukihapenire ndakeria na mwarĩ wa ithe witu umwe na mũrũ wa ithe witu umwe, na ndagikenera muno Ngai ni tondu wa maundu maria tukiaririe. Magi ni maundu tutingihota gutinda tugikigweta riera-ini, no riria tugucemania keheri-ini turi athuri, turi atumia, turi anake iritu, maundu maingi ni tugukiaria. Na maundu mothe Paulo oigire mekwo ona kuherethu ni aririe uhoro ucio, mekwo na kigerereri nigetha matikae kuhinga mundu, matikae kuguithia mundu na matikae kuruta mundu wega-ini wa Ngai, tondu maundu mangi waigua ni gia na meciria ta mundu. Ngai amurathime muno. Ningenete muno ni message iria mundu meire na nitugucigweta hanini imwe, na ni wega ni tondu wa andu aria twatinda nao kuria njatha-ini. Ngai amurathime na mwike wega, na ni wega ni tondu wa urutani uria thomete umuthi. Bwana asifiwe sana. He mundu umwe unjiririe atiriri, mwanake wake ri anjirire mwanake wake ri ni hindi ararikirie form 4, na akirikia form 4 ni akorire arenda kwĩikaria. Agikora ndari undu arenda, ndarenda undu umanite na kuri ithe,
undu umanite na kuri nyina, undu umanite na kuri aria maciaranĩirwo nao, nĩ eikaria na agĩikara ũguo etereire kĩgerio kiume. Kĩgerio kĩoima agĩthiĩ na mbere na kwĩikaria na ndoige ũndũ. Na rekei ndĩmwĩre, Saitani e wĩra-inĩ. Saitani e wĩra-inĩ. Ithe agĩkĩmũria rĩu ng'ania-rĩ, ũrenda atĩa? Akĩmwĩra ndirĩ ũndũ ndĩrenda. Nyina akĩmũria ũrenda atĩa? Ndirĩ ũndũ ndĩrenda. Sisters ciake ikĩmũria nĩ igĩrĩ, ũrenda atĩa? My brother, ndirĩ ũndũ ndĩrenda. Akĩmera ndiranyotoka, ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, tondũ ndarũthĩrĩria thakame ya baba ndingĩnyotoka, thakame ya maitũ ndingĩnyotoka. Ndĩrarigwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkuongerera aiganithie thakame ĩrĩa ĩrendwo. Makĩrigwo atĩrĩ, makĩona tarĩ itherũ, tarĩ ithako, tatanoiga kana toiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrĩa tũkũdiscussaga na mũndũ ũmwe wabici, nĩ tũgĩire ndũgũ nene na twagĩa na mĩario ya thĩiniĩ mũno, na nyonithia mawĩra marĩa mararutwo nĩ mbete ici. Anyonithia mawĩra marĩa mararutwo nĩ chain ici irekĩrwo ngingo. Anyonithia mawĩra marĩa mararutwo nĩ mbango. Na nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo arĩ delivered wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũmwĩkĩire deliverance ĩyo haha. Tarekei ndĩmwĩre, ciana citũ nĩ ikuĩirwo meciria nĩ Saitani. Athuri aitũ nĩ makuĩirwo meciria nĩ ndaimono. Ciugo ingĩ nĩ igwetagwo cigakorwo cirĩ ciugo cia ũrathoni mũndũ agĩcigua, ciugo itarĩ cia gũkĩgocithia, no nginya irutanwo nacio nĩgetha andũ mamenye. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ agĩa na kĩroto, rĩrĩa mũndũ akĩgĩa na kĩroto, ena spiritual husband, ena spiritual wife, hinya ũcio thiaga kũ? Maũndũ mangĩ ũngĩaria rĩ, githĩ ndũngĩoneka ona togũire. Maũndũ mangĩ ũngĩaria rĩ, githĩ ndũngĩoneka ona totarĩ mũhonoku. Andũ arĩa mohoretwo cioho-inĩ ici mena ũira ũrĩa marutithĩtio nĩ ndaimono, kũrĩa matũmĩtwo na kũngĩ matirakinyĩrĩka, matirakinyĩra, ũrĩa mathĩtwo na kũngĩ gũtingĩkinyĩka. Ũndũ ũcio wa ũmũthĩ nĩ ndĩũringithanirie na mũirĩtu wokire tũmwĩke deliverance twĩna Reverend Rachel, narĩ wa form 2, na agĩkorwo baba wa anko yake nĩ mũtungatĩri ũmwe wa arĩa moĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũrĩa mwendete mũno, na arĩa mwendete mũno. Akĩra sister yake, na kĩra mamu wao na ikaragwo gũkũ Rũirũ, niĩ mami nĩ nyingĩrĩte ũndũ-inĩ mũna na mũna. Niĩ ndũmagwo ndi agent ũtukũ kũrĩ arũme, ndĩrakũhe ũira ũndũ ũgereire moko-inĩ maitũ. Niĩ ndũmagwo ndi agent barabara-inĩ, ngetua mũirĩtu mũthaka,
nĩ tondũ wa arũme arĩa marahĩtũka na ngari na nĩ mũirĩtu wa form 2. Bwana asifiwe sana. Nyina akĩigua mwana ũcio nĩ ekwenda ũhoro, akĩmwĩra mami, niĩ no nyende kũhonoka na no nyende kuma waganu-inĩ ũyũ, no nyende kuma ũhoi-inĩ wa ndaimono. Atwĩrire Rũirũ nĩ kũrĩ nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo matwaragwo students, nĩkuo gũtwaragwo andũ arĩa angĩ, nĩkuo maũndũ maingĩ. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, nyina akĩmwĩra nĩ ngũgũtwara kwĩ mama wanyu. Athiĩ akĩmũria, mama, ũthamaki-inĩ wa nduma kũu gwitũ ndoĩkaine ta mũhunjia, ndoĩkaine, ndarĩ handũ oĩkaine. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩmũĩ ũguo tondũ kĩrĩndĩ kĩrũmagĩrĩra maheni. Haiya, na nĩ mwana wa form 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthiũrũrũka mũno, no Ngai no akĩrekire mathikĩrĩrie our mom mwena ũrĩa ũngĩ, na magĩgĩũka magĩtwetha. No makinya makĩingĩra njatha-inĩ, mũirĩtu ũcio nĩ ndirikanaga ambĩrĩirie kuga mbu. Na tareke ngwĩre, anjĩtire na marĩtwa merĩ, nginya mamu wao akĩona ta tũwaine. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũyũ nĩwe, nĩ agĩtũthomithirie maũndũ tũtoĩ. Agĩtwĩra nĩ kũrĩ andũ metagwo covenant preachers, matagũithagio nĩ maũndũ tondũ nĩ maigua, matamakagio nĩ maũndũ tondũ nĩ mona, na acio nĩo Saitani etigĩrĩte. Na gĩkĩaria ciugo o cia ũrathoni hau tũtangĩkĩgweta, na tũkĩigua na tũkĩmaka mũno. Atĩ atwarwo kwĩ mama wao rĩ, athiaga akera anko yake ati anko, sasa wewe ni paso, ati wewe ni pastor. Agatheka, nake anko areciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina nĩ gũthaka arathaka nake. No mũirĩtu arĩ very serious, na nyina nĩ ataũkagwo nĩ atĩ aroiga ati wewe ni pastor, ati sasa wewe utaniombea, wewe ni paso. Hey, paso mgani huyu? Rĩu nĩ ndaimono iraria. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa nguo ici igĩrĩ ciana citũ irehumba. Ũndũ ũyũ nĩ ũkĩte ũkanjohĩgia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũgakũhĩgio nawe na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na maũndũ macio tondũ nĩ tũmarĩria mũno rũcinĩ, nĩ matũmire ngene mũno na njĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ message iria mũndũmĩire, nĩ maũndũ marĩa mũnjĩrire na maũndũ marĩa njiguire, na andũ arĩa Ngai andeheire hakuhĩ makĩruta ũira wa real life experience. Onawe ũkaigua anga Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa gũtharũria mwako kana mwĩhumbĩre wa nguo ĩno ĩmwe Saitani anekerete ciana citũ. Tũiguire maũndũ hau na maitũ wa kĩgongona hĩndĩ ĩyo, nginya tũroranage nĩ thithi. Ũmũthĩ no njiguire maũndũ macio nginya ndakena ndera Ngai nĩ thengio, tondũ ti rĩa mbere harĩ niĩ. Ona no wĩcirie mũndũ ũcio mwĩre bo-inĩ ĩmwe maũndũ, no wĩcirie mũndũ ũcio, no wĩcirie maũndũ moru. Mũtumia ũmwe nĩ acokire akĩnjĩra nguo icio nĩ acionete gwake. Na we onete nguo no ndarũĩ ciĩhumbagwo hĩndĩ ĩrĩkũ. Na nĩ thekire mũno tondũ njĩrire ndĩrathire wardrobe-inĩ ya, ndĩrakoretwo ndathiĩ wardrobe-inĩ ya my daughter, tondũ tũthiaga kanitha tene nginya baba wao. Nguo cia kanitha ciĩkĩrĩtwo rĩmbo church, nguo
cia gũthiĩ na kũu nja college acikuaga agĩthiĩ college okaga gũcenjeria nguo gate-inĩ nĩguo maracokire kũmenya tondũ kwao nĩ magĩakĩte kaũndũ kega ũguo ingĩraga ha washimeni agagĩcenjia tũkuo tũu akinya akaingĩra mũciĩ na nguo ĩrĩa kumĩte nayo. Bwana asifiwe sana. Rĩu Ngai akareka tũthome na tũmenye mahinya na maroho marĩa marahũthĩka. Ndiũĩ kana nĩ semina tũgwĩtana na twĩte andũ amwe matuĩkĩte delivered ũmathikĩrĩrie no maigue. No rekei tũhoe ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũragarũra mũtũrĩre wa ciana citũ. Haya. Bwana asifiwe sana. Na twĩtĩkie kwĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na kwĩ Ngai ũrĩ hinya na ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ ũnjĩrire ũgũtirie nĩ ũkoretwo ũkĩhutia mũno ũhoro Ngai ũgĩteithie no ndĩgakĩũre nĩ nyingĩ arĩ na ithe witũ. Ndirikane wega ndikae kũheana matũhũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mũtumia single mother ena mwanake ũmwe tu. Ndarĩ mwana ũngĩ mbere na thutha. No nĩ single mother. Anjĩrire mwanake wake nĩ athakaga keyboard mũno na nĩ mũhe kĩheo kĩa worship. Na njĩra atĩrĩrĩ ona nĩ etagwo. Maũndũ marĩa ndĩrenda kũmanyitithania na ma rũcinĩ hanini tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana ũrĩa Ngai abangĩte. Ona nĩ etagwo kũndũ. No nĩ acokete he kanitha ũmwe etirwo. Agĩcoka mũnogu mũno. Na agĩcoka atarĩ we. Githĩ meciria make nĩ mairwo. Githĩ ngoro yake nĩ irwo. Githĩ soul yake nĩ irwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Harĩa mahingũrĩte kawĩra na nyina ka hardware. Akĩrwo aroke akiuga ndekũroka. Ndarĩ ũndũ arenda. Kuona, kũigua, gũthikĩrĩria. Ndarĩ ũndũ ona ũmwe ũramũkenia. Arĩ na ithe witũ. Na ndarĩ ũndũ ona ũmwe arenda kuona nyina agĩka. Nyina akiuga rĩ, areciria mwana wake nĩ bangi anyuĩte. Areciria mwana wake nĩ ndawa cia kũrebia anyuĩte. Areciria hihi nĩ indo ici ahũthĩrĩte. No Ngai nĩ Ngai tondũ mũtumia ũyũ mahoya-inĩ akĩonio mwana wake nĩ akunĩkwo na iratathi rĩa naironi mũtwe ũguo ndarahota kũhihia. Na ndaririkana nĩ andũmĩire kĩroto kĩu no tũtirahotete gũkorwo twarĩtie nake. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa mũciari agĩtangĩkaga arakorire thimũ-inĩ andĩkĩirwo nĩ pastor ũcio athiĩte kũhũra keyboard gwake atĩ we you are my girlfriend. Ũndũ ũcio nĩguo wagũthire mwana ũyũ na agĩkora rĩu message ũguo no nduĩke girlfriend ũguo ndĩ mũthaka tondũ ambirie ũyũ meciria ũguo akĩingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa gayism tiwe ũraingĩrio ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Akĩingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism ti mũirĩtu waku ũraingĩrio ambĩte kũiywo meciria maya. Mwathani arogocwo. Nĩtwakũgeithia mami wa kĩgongona
Ngai akũrathime. Nĩ ũkũgeithia kanitha ũyũ? Ngai arokĩgocwo. Meciria maya maramba kũiywo, ngoro ĩno ĩramba gũtahwo, cũgũrũ ĩno ĩramba kuoywo na ĩkarutĩrwo magongona moru mũno. Ngai ndakareke twambe tũtuĩre ciana citũ tũtambĩte kũhoya, tũtambĩte kũmarĩria, tondũ maramba kweherio meciria ma ũmũndũ, maramba kweherio meciria ma kwĩmenya, maramba makeherio ngoro iria ithugundaga maũndũ marĩa mega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Message ikĩrĩ ho nyingĩ, no menyai Saitani nĩehĩtĩte, no nĩ harĩ thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai witũ nĩekuohora ciana citũ, na thakame ĩno nĩ ĩgũtũthambia na nĩ ĩgũtũtheria. Ũngĩ nake arerirwo mũriũ nĩ anyuaga gacohi nĩ sister yake, aroigirwo, mwanake aroigirwo kũrĩ nyina nĩ sister yake nĩ anyuaga tũcohi, no mũtumia ũyũ athekirie mũno tondũ anjĩrire, warora harĩa njohi ĩyo ĩrathiĩ ndiĩtĩkagia nĩ mwana wakwa. Waigua itũmi, nĩ andũ erĩ mandĩkĩte ũhoro wa itũmi, waigua itũmi iria araheana, ona ũgatheka wĩ wiki, ũkona ũyũ tiwe, ndiũĩ kana nĩtwanyitana, ũyũ tiwe mwana ũrĩa njiarĩte, ũyũ tiwe mwana ũrĩa njũĩ, nĩ tondũ nguo nĩ njenjanie. Ena nguo ici, Saitani akamahinga maitho, makamenya nĩ tũĩkaine mũno mĩciĩ nĩ aciari, nĩ tũĩkaine mũno mĩciĩ nĩ arĩa tũikaraga nao. Ũguo nguo ya woima gate-inĩ nĩ tofauti, nguo ya ũgĩcoka mũciĩ nĩ ĩrĩa andũ makũĩ nayo. Tũtigũthoma ciothe tondũ mũini wa rwĩmbo aragĩteithirio nĩ Ngai aroiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Ngacokia ngatho nĩ tondũ arĩa twagĩtinda nao kũrĩa njetha-inĩ, ngacokia ngatho nĩ tondũ arĩa tũkwaragia nao, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. We ũgũkĩte nĩ tondũ wa kũruta wĩra, ũnjĩre maũndũ me thĩiniĩ, maũndũ me thithi, maũndũ matangĩgweteka nĩ ndĩmaiguire na nĩ nyitire na no ngwendire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, warĩtie ũhoro wa nguo igĩrĩ iria ciana citũ ciĩhumbĩte, ĩrĩa tũĩ na ingĩ tũtoĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, maũndũ marĩa warĩtie atĩ nĩ meciria maiyagwo, nĩ gũtonyio matonyagio thĩiniĩ wa ũndũ ũcio, na mũndũ ndakoragwo akĩmenya. Kiugo kĩritũ atĩ nĩ ta mũndũ aingĩrĩtio thieta, agĩthiĩ kũrutwo mũrimũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa mwĩrĩ, atĩ nĩ maingĩragio thieta ya kũrutwo meciria marĩa magima, nĩ maingĩragio thieta ya kũrutwo ngoro ya ũmũndũ, maticokaga kwĩmenya rĩngĩ na gwĩtaũkwo. Nĩ thengio Ngai, twathara ciana citũ, twacitigithũkania na magongona mothe ma Saitani, na arĩa ngoro ciao irarutirwo magongona na meciria mao makarutirwo magongona maritũ, Ngai nĩ twamohora. Na arĩa marutĩirwo magongona maya methithi, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mangĩ maragio kona ta mũgĩire ngwatanĩro na mũndũ, Ngai maũndũ mangĩ maragio makoneka marĩ maritũ mũno, ona mũndũ akonekaga ta atarĩ na meciria makinyanĩru,
no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we wĩ wiki wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakũnengera ciana citũ cianake na cia airĩtu, nĩ kũrĩ magarũrũkĩire mathukuru-inĩ, nĩ kũrĩ magarũrũkĩire makolenji-inĩ, nĩ kũrĩ magarũrũkĩire mayunibacĩtĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maiyĩtwo maiyũ nĩ ndaimono. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũgũtũhe. No twagũthaitha ta aciari, twagũthaitha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ciana nyinyi, ũtũtharĩre ciana citũ. Nguo ici ihumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ twaũra ciana citũ mathaga mothe ma caitani, nĩ twaũra ciana citũ mathaga mothe ma ndaimono, nĩ twatheria ciana citũ meciria na ngoro ciao. Mwathani, twamatheria nginya mĩĩrĩ yao, na thakame ĩno ĩiki ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya ng'ombe nĩ ĩragĩirwo kĩene, thakame ya ng'ondu na mbũri nĩ ĩragĩirwo kĩene. We Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũronekanire nĩgetha ũtorania wonekane. Ũrarutire igongona rĩrĩ nĩgetha hinya waku wonekane. Ũrarũire mbara ĩno yothe nĩgetha ũtũtoranĩrie, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani. Tũhotanĩre kũrĩ anake aitũ, kũrĩ airĩtu aitũ, kũrĩ tũhĩĩ ona tũirĩtu. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrĩtwo makoima ũthamaki-inĩ wa nduma, mena ũira na nĩ moĩ ũrĩa wĩra ũrutagwo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa arĩa ũhonokeirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩrwo tũririkanĩre ciana citũ, tũririkanĩre mĩciĩ itũ, mwene thayũ na mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma caitani marĩa marutagĩrwo mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tuohwo nĩ cioho cia mawaganu. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, tũkeyohithania na igongona rĩrĩ rĩrarutirwo Golgotha mũthenya barigici. Thakame ĩraitĩka mũtharaba-inĩ, na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Twarana hamwe na ithuĩ, Ngai, kĩgongona kĩa ma, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ni wewe hera yeru
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Mwathani arogocwo muno undu ucio ni wangenia ni tondu ni ndaigua ni wakinya haria roho wa Ngai ekwendaga mundu wa kuigua ni aigua mundu wa kunyita ni anyita no ni wega tuikare tukiririkananagia mundu na uria ungi no kiroraga ciana ciaku na njira ino na iria ingi na ndirakwira maingi na maingi ungiteithio kurutira mwana waku igongona murutire na ndukoige ni urutite kana ni unogete. Ngai witu ni mwihokeku, mwito wa Ngai ni uri ruo na ni uri thina, na ndukananoge ni kwariria mwana waku, ndukananoge ni kumuthaithanira, uguo tanoga ni kumuthomithia, ndukanoge ni kumwikira maundu ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Ila niturathomire
thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ mahwa-inĩ tandirikania itũrathomire ibuku rĩrĩkũ ira mahwa-inĩ ma hwa-inĩ na tũrakĩgĩa na kiugo kĩrĩa Ngai witũ aratũharĩrĩirie na tũramenya nĩ Ngai ũtũrutĩte kĩara-inĩ kĩrĩa tũrereirwo thĩinĩ wakĩo na kĩara kĩu Saitani no ende ũcoke mũno na Saitani no erirĩrie ndũkoime gĩko-inĩ kĩu Saitani no erirĩrie ndũkoime kiugo-inĩ kĩu Saitani no erirĩrie ndũkoime kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathĩna no nĩ tũkuma cioho-inĩ icio tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ nderwo tũrathomete 2 Samuel chapter 7 verse 8 no twĩrwo ũguo nĩ Eileen Kamau na Benedicta Ndegwa Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga maandĩko nderwo nĩ Sara Mũrĩithi tũrakinyirie nginya kamũra-inĩ ga 10 na Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe mwĩ woro-inĩ na Ngai amwĩke wega nĩ ngwendaga gũkũririkania atĩ harĩa Ngai witũ akũrutĩte ndereka ũcoke ho Ngai ndereka ũcoke ho na kĩroto gĩaku kĩa ũrĩa wĩriragĩria Ngai nĩ ekũreka gĩkinyanĩre Ngai nĩ ekũreka kĩgacĩre tondũ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana gũtirĩ wĩra waku ũkũrĩra thĩ gũtirĩ kĩrathimo gĩaku gĩkũrĩra thĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku angĩkorwo Daudi erirwo atigithũkanio na ũhoro wa kũrũmĩrĩra mbũri arutwo thutha wa mbũri ici nĩcio mbũri mũndũ ũgwĩtwo Daudi haha thutha wa mbũri ici arathiĩ acitindĩkĩte ũguo erwo rĩu tiga ũguo nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrathimwo ũke mbere ũtongorie kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli mbũri kumage thutha ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake na nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrakwĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũkũrũithia mawaganu marĩa marĩ thĩ tiga ũguo cianyu cia kũiya mũracigagĩrĩra ciande mbũri Daudi erirwo ici ndũgũciuma thutha rĩngĩ ndĩrenda kuga atĩa Ngai akũrathimĩra moko maku ũtonga nĩ gũkuma thutha no tiga gũtongorio nĩ ũtonga tiga kũigĩrĩra ũtonga wene ciande-inĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo nĩ Ngai na Ngai agakenio nĩwe ta ũrĩa akenirio nĩ ngoro ya Daudi akĩrwo rĩu ndũkuma mbũri thutha rĩngĩ ndũgũcirũmĩrĩra rĩngĩ nĩ ndagũtwara mbere nĩ ndakũnenehia Daudi nĩ wega gwĩtĩkĩra kũnenehio nĩ Ngai na nĩ wega gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩrwo nĩ indo gũkĩra we ũrũmĩrĩre indo ũguo Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ nĩ twanyitanĩra hau Ngai akĩgarũrania maũndũ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa arathimire mũrũ wa ithe witũ Daudi nakĩo ũtonga ũkĩmuma thutha ũthamaki ũkĩgĩa moko-inĩ make hinya wa gwathana ũkĩonekana ũtorania wa Ngai ũkĩonekana onawe amba ũmathie ũthiũ wa Ngai amba ũmathie kĩrathimo kĩa Ngai amba ũmathie ũthingu wa Ngai mbũri nĩ igũkuma thutha nĩ gũkũgarũrũka ũguo he hĩndĩ Daudi meciria make marĩ indo-inĩ Ngai akĩona nĩ ngũgarũrĩra mũthamaki ũyũ meciria njokie meciria make thutha wa indo
tondu atongorio ni indo roho wokoroku niguo wambagiriria ungitongorio ni indo roho wokoroku ukoragwo wi mbere no ungitongorio ni Ngai no tongorio ni kiugo kia Ngai ni akwehagiriria ukoroku tari ukoroku uri kuo Kenya nduroneka no wihithite muno uyu uri kuo Kenya nduroneka no wihithite muno ruthuru ruria ruri kuo Kenya rutironeka no rwihithite muno. Bwana asifiwe sana. He kanyamu gakuraga mutitu kana micini ndimenyaga wega geta na ni join muko ndeithio uria getagwo na githungu twagetaga ndogo muki yakoragwo ina kanyamu kega muno no atumura weka uguo hakoima gatogo. Bwana asifiwe sana. No gacoka niwe miaturire na niwe mihihinyire no ni uregita ndogo eno. Bwana asifiwe sana. Rukungu ruria ruhithitwo ngoro-ini cia andu ruhana ru rwa ndogo muki. Rukungu ruria ruhithitwo kana ndogo iri hithitwo meciria-ini ma andu hari kuripukira ni ugwati. Andu mekugeria kwihitha kuinamirira kureme. Bwana asifiwe sana. Nitwaritie maundu maya muno, nitugiriirie maundu maya muno, ni ndamwirire kanitha ni ugwikirwo gikabo-ini kimwe mukirigwo atia ona hari mundu anjirire tutinanyita uhoro wa gikabo we ona tukugaga wameni tuge. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twaragia uhoro wake ni aguuragia, Ngai uria twaragia uhoro wake ni onaga na ndari hindi ahithaga mundu wake ndundu. Ruona kieha na maithori kamufira gaka ka ndogo mukio no ngigakora bara utagaturite gatirutaga ndogo, utagatinĩtie gatirutaga ndogo, utamicogothete tondu iyo ni njira yayo ya kwigitira. Ndiũ kana ndege hani mo ndogo muki kana no ni njũĩ ni mukunjira kana ni mumiui. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie gutigakorwo ni ndogo etari kiene ihingireirio, gutigakorwo ni uru tutaramenya uhingireirio no ni uroneka thiini wa thĩ ya kiroho. Twire Ngai aturirikane, twire Ngai atuhotanire, twire Ngai atutungate maundu-ini mothe. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Johana wa kuguũrĩrio niho turi kuguũrĩrio 11 na niho ndirenda tuthome na ndirenda twambĩrĩrie hanini haria thutha hanini kamũra-inĩ ga 10. Ngai witũ nĩ mwega. Teke twambĩrĩrie Johana wa kuguũrĩrio 11 tucoke thutha hanini kamũra-inĩ ga 10 nigetha tũke tũmĩrĩkie. Na andu aria atũri gũkũ thĩ nĩ kũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno, ona mateganagĩre matega nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ gũkũ thĩ. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Uhoro wa gũkorwo tũkĩnyarirwo nĩ arathi, uhoro wa gũkorwo tũkĩnyarirwo nĩ athamaki, uhoro wa gũkorwo tũkĩnyarirwo nĩ atongoria, uhoro wa gũkorwo tũkĩnyarirwo nĩ andũ arĩa marĩ hinya, uhoro wa gũkorwo tũkĩnyarirwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta, uhoro wa gũkorwo bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ nĩ ũragĩa na discrimination nĩ ũgwati, uhoro wa gũkorwo bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ nĩ ũratongorio nĩ mahaki nĩ ũgwati. Atũri arĩa marĩ gũkũ thĩ na andũ arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, thikĩrĩriai na mũigue. Rekei tũtige gwĩtĩkĩra kũnyarirwo nĩ andũ meciria.
Rekei tutige gwitikira kunyarirwo ni andu ngoro citu. Rekei miri no itu itige kunyarirwo ni andu. Reke mundu atige kuoya meciria maku amahuthire ethe utonga namo. Reke mundu atige kuoya ngoro yaku akuigire thito athugundage maundu ma waganu, no ngoro yaku niwe guke kuithio ndu cio wa waganu inyuithio roho ucio uthii ugeke waganu ucio eririire gwika. Ndikani twatwarana mwathani arotuiguirira tha. Andu aya manyariraga andu guku thi muthikiririe na muigue ihinda ryanyu ni ikinyu muthia. Mutikunyarira andu a Ngai hindi ingi, mutikunyarira andu aria theru na thingu hindi ingi, mutikunyarira andu aria matari uhoti hindi ingi. Mwathani aroguteithia ume withare. Angikorwo arathi aya manyariraga kirindi, arathi ni andu moikaine, ni andu merefo iguru, na ni andu mari na uhoti. Mundu uyu wina uhoti wa kumisiusi ngoro yakwa Ngai ndigithukania nake. Mundu uyu wina uhoti wa kumisiusi ngoro cia anake aitu, ngoro cia airitu aitu, ngoro cia athuri aitu, aya maranyarira andu Ngai tutigithukanie nao. Mwathani atuiguirire tha muno. Mundu uyu wina uhoti wa guikaria kirindi thi, anyarire kirindi na njira ya kumahenia, ukanyarira ngoro ya mundu innocent, ukamuhenia ukiagire thimu ino yakwa. Ngai andu maranyarira andu, Ngai tutire ngwataniro nao, tutire ngwataniro nao. Arathi aya manyariraga andu aya matari na uhoti, meriragiria nyumba cia tumia ndigwa na magacitunyana, no tio mathiaga kung'eng'ana. Mahuthagira ngoro ici huthu, mahuthagira ngoro ici mocu, mahuthagira andu aya matigitie hani kurarira. Aheo irio cia rwiga rumwe, ngoro ya uru ikoima thiini wa mundu uyu uranyarira kirindi kia Ngai, igaikio thiini wa mwanake-ini umwe no ri ungi na magatumwo. Bwana asifiwe sana. Andu aya maranyarira kirindi, Ngai tutire ngwataniro hamwe nao. Na ndukareke utonga uyu mahe thayu, reke momirwo ni uthio waku biu, no utonga uyu twawagira kiene uyu uracaria utuko na muthenya. No rono utonga uyu na njira ya kuoya roho ria winaguo ukauikiria muthini, nigetha muthini yo ehiga oimire na rio bara. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu wina hinya, munabii uyu, mundu mugi, mundu munene, arakoma gitanda-ini agathugunda maundu ma waganu, akoiga umuthi twathie itura rina kuiya ndegwa iria ciekuo, no tiwe uguthie kuiya. Na tondu wira wake ni wa kunyarira andu, na andu a Ngai matirataukwo, mundu uria kuigua ni aigue na anyite. Tiga gwitikira mundu akorwo akomete gitanda-ini kia muguongo kiria kiaritio horo wakio ni Amos 6, agithugunda gutunyana mai ma kunyua, no tiwe ugitwara, ti mukwa uguthie, ti muri uguthie, ti mwari uguthie, ni mwana wa muthini uguthie. Bwana asifiwe sana. Tondu ena hinya nena roho wa kunyarira andu. Bwana asifiwe sana. Tumai aka ani front line mathie makayego, tumai airetu anyu front line mathie makayego. Tigai gukoma itanda-ini cia miguongo mwigangarite, mwina nyimbo cia megithi nyingi taki na ikaririria aria macihuraga,
Ngai uyu wonaga hitho-ini aya andu maranyarirwo kunyaririka guku na aya andu marahuthirwo undu ucio gucoka gwaku muthenya barigici. Ni twarega. Mwathani arotuiguirira tha. Andu aria aturi a guku thi ni kumaruhiria makamaruhiria na magie na gikeno. Andu athi ni megukenio ni maundu ma thi. No andu aria metitwo iguru na Jerusalemu njeru, Ngai ndereka magie na gikeno ni gucaya megucaya. Arathia ya maheni, aira ya maheni, aria maturaga guku thi ino ya Ngai, menya marahuthira andu, maranyarira andu, na we uranyarira mwanake, we uranyarira muiretu, ririkano nawe wari gitanda-ini ni uciarite. Kunyarira guku uranyarira mwana wene nakuo, gutietuka gutacokete moko-ini ma muruguo, gutacokete moko-ini ma mwariguo, gutacokete moko-ini ma gacucu na kaguka gaku, waganu ukinyirire ciana cia maithe, luciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muigua tha. Tiga gutitikithia nyumba yaku murigo utangihota gukua. Wow. Oguo nyariraga andu ikundi-ini cia boda boda, ikundi-ini cia thoko, ikundi-ini cia tumia cianake cia iritu, ukamanyarira ukamahuthira uru, ririkana no megwaku nyumba ni uciarite. Ugi ucio wonaga winaguo wa kunyarira andu na kuhuthira andu, ririkana ni utumumu maitho-ini ma Ngai. Ririkana ni utumumu maitho-ini ma uria uri uhoti. Kongiohiga kwi Ngai ati tondu wi wabici, ta ni no njohiga kwi Ngai ni tondu wa giti giki. Tingiohiga. Ngai uria turaria uhoro wake ndanyururagio. Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai, na ni Ngai muigua tha. Ni undu arathi acio eri ni manyariraga andu a guku thi. Ngwiraga kiugo kia Ngai twenda gukiaria na miena yothe nigetha ukanyita. Mwathani arotuiguirira tha. Andu aria maranyarira anake aria matari na uhoti, makamahenia na irio cia rwiga rumwe, ona mbeca iria marihagwo itikinyaga kuriha nyumba, to nyumba iria iraithi ngugicira ni 3,000 kana 2,000, itikinyaga kuriha nyumba mweri mugima. No ni woya mwana wa mutumia wa munyarira, na ihiga ringiikio niwe rigukora, ritigukora muruguo, ritigukora mwariguo, ritigukora mukaguo, ona mukaguo na maguru meri na maitho meri, onake ni athie. Ciana ciaku cina maguru meri na maitho meri na moko meri, nacio ni ciumire. Wacheni kutuletea upusi. Na tondu wina uhoti wa kunyarira ciana ici, cinyarire biu. Ndwikinyia miaka iria weritwo ni ugakinyia. Ngai ni arengaga matuko ma mundu ni tondu wa mawaganu. Ngai ni akuhehagia matuko ma mundu ni tondu wa mawaganu. Mwathani arotuiguirira tha. Tutienyitanira na inyue waganu-ini, tutienyitanira na inyue uhoro-ini wa kunyarira ciana cia tumia meciria, uhoro-ini wa kunyaririthia ciana cia tumia. Tareu kungituika ni kure kwa upelelezi, aya maroneka makuite mburi na ciande no mekugirwo, we wi toro ukiria mbaru ugithekaga ati ni ui gucora, ndungicora kwi Ngai, ndungicora kuri uria uri iguru, ndungicora kuri uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, na tondu ni magongona marutagwo makwamba kweheria andu aya meciria ma umundu, ngoro ikeherio ya umundu, ngoro iyo yeherio na mĩario,
na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũkahangira mũndũ ũcio roho waku wa ũnuhu, we nĩwe mũnuhani mũndũ ũrĩa ti mũnuhani, we nĩwe mũragani mũndũ ũrĩa ti mũragani, we nĩwe mũici mũndũ ũrĩa ti mũici. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ũraganai biũ, iyai biũ, thũkiai biũ, nyarirai ciana cia andũ biũ, no tũtiĩkoma kaburi-inĩ. Ona mũngĩbanga gũtũnina tũtonete mũkĩherithio, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩgangarei biũ, nyaririthiai andũ biũ, hũthĩrai andũ biũ ũrĩa mũrenda. No mũririkane nĩ mũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Tigai kũnyaririthia andũ, tigai kũnyararithia rũrĩrĩ, tigai kũnyararithia bũrũri, tigai kũnyararithia, tigai wathani wa kwĩrĩhĩria. Ndirĩ ndona wathani wa kwĩrĩhĩria ta ũrĩa ũrĩ kuo. Tigai wathani wa marũrũ, tigai wathani wa machungu. Ngai nĩekũmũnina. Tulionaga kaũndũ goka gakandĩkwo breaking news, breaking news. We jihadhari, Ngai ũyũ ndanyũrũragio. Mũndũ wa kũigua wa kũng'ũrĩka ng'ũrĩke ndũramakio nĩ kũng'ũrĩka gwaku, wa kũrakara arakare ndĩramakio nĩ marakara maku. Ndiretigĩra marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya kwaga kwaria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ matimakagia mang'ũrĩka, mũndũ matimakagia mathirĩ, ona nĩkĩo nganjĩtagwo gĩthirĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndang'ũrĩkĩte tene. Ngai witũ nĩatũteithie. Ngai witũ nĩarũĩrĩre meciria maitũ, na tũtige gũkuĩra andũ aya meciria mao na ngoro ciao. Ariũ na arĩa ithe witũ, nigetha matige kũnyararithia andũ, matige kũnyaririthia andũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho, Ngai arotũhe roho mũtheru nĩgetha tũtaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩmũkamarũhĩria, makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno. Ona ndĩkũ ona mateganĩre matega, nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Mwĩtĩo ndũkinyagia mũndũ, mwĩtĩo ndũkinyagia mũndũ. Kwaga kwĩnyihia, kwaga gwĩtaũkwo nĩ mũtino harĩ we. Kwaga kuona nĩ hinya wa Ngai, ũkona nĩ gũcora gwaku, ũkona nĩ ũtonga waku, ũkona nĩ ũũgĩ waku. Ngai nĩ gũthenga thengaga, ũkomirwo nĩ ritho rĩa Ngai, ũkomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũma ndũgokĩrĩrwo, Ngai arotũma ndũgokĩrĩrwo nĩ nginya watchman ũrĩa wĩ haku gate-inĩ, tondũ ihinda rĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũkararagio ũgakarario nginya nĩ nyau cia gwaku, ngũkũ cia gwaku, ng'ombe cia gwaku igagũkararia, nginya ona ngui igagũkũgĩra na itakũgaga, tondũ hĩndĩ ya kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ũkinyire.
itua ria tuo wakorwo teririte na itua ni itue ni ugukorwo kigerera njira igukuriria. Bwana asifiwe sana. Tiga kunyarira meciria ma ciana cia thini, tondu mwena hinya na mwena uhoti. Tigai kuhuthira ngoro cia thuri aya na atumia aya, tigai maheni. Bwana asifiwe sana. Tariu kamugunda gaka gakwa ugiukohenia mundu ati ni wa muheri na ndari karatathie nako ni certificate cia tuhu cia maheni ri, ithe nduona ni ugwati. Mwatongoria bururi na waganu biu, mwatongoria bururi na uici biu. Kamwari kigongona-ini kia maheni, Ngai arotuiguirira tha. Kamwari kigongona-ini kio hinga, kamwari kigongona-ini kiriku tikia Ngai uria tuwi. Ngai aromuteithia. Mundu ni agiterethaga na gacoka akarugama raini akira Ngai ninemetwo ni gwithondekera, no riu ndaguthaitha uthondekere. Ukamwathani utonye thiini. Bwana asifiwe sana. Tagia na ihinda ria gwicokaniriria muru na mwari wa ithe witu, ugie na ihinda ria kwimenya na ria gwitaukwo. Umenye kana uria ngoro eroiga niguo ciiko itarie. Ino ngoro ni mutitu, ikoragwo na uhinga muingi na maheni maingi, na Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na njitagwo Githire wa Nding'uri, na ndiri na bara nawe, ndi na bara na mehia. Uguo waigua torarara kuokehera mbere ya icembe, na tondu nawe na ihinya wa kuhangira icembe riaku, wahangira icembe riaku, onawe wambiririe mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Lekei hinya wa Ngai wonekane iguru rianyu. Roho cio mutheru umuthamite aroge iguru rianyu. Roho cio mutheru umwehereire aroge iguru rianyu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atorane hamwe na inyuĩ. Na tondu Ngai witu ni ari tha, hindi mwe twaririe na Reverend Rachel ohe kikitio kiundu akijuria na riu andu acio ri mangiuka ngimeka ati, ngimera mangiuka moka nyumba-ini ya ithe, tigwakwa moka, tigwaku moka. Ona mundu uria mwaganu muno angiuka kigongona-ini ndungimuingata, ni umuhoere, no mwire thie utige gucoka kwihia, thie utige gucoka kuiya, thie utige gucoka kuhenania, thie utige gutuika mundu wa kuigirira andu kigenyo. Tiga kuigagirira andu igenyo, tigaga kuiya, tigana na utharia, tigana na gucumikira indo ciene. Ni maathani ma Ngai, ndukana cumikire kindu kiene, tondu gucumikira kurehage uiru na kurehanaga na uici na njukiriria. Ndukana cumikire mukawene, ndukana cumikire mutumia wene, igano ni ucio waku. Ndukana cumikire muthuri wene, igano ni ucio waku. Ndukana cumikire nyumba ya mundu uri ungi, ndukana cumikire mugunda wa mundu, ndukana cumikire ngari ya mundu. Maandiko ni maregete. Bwana asifiwe sana. Nituraigua andu a Ngai
Ndukanacumikire kindu kia mundu, ndukanaiye. Itajirai uhoro wa Maathani 10 tukumaruta ha, na ngwenda munjire maita meri kirikaniro kieru haria macokeretwo na kirikaniro gikuru. Bwana asifiwe sana. Na ndenda munjire uri ni tuguthoma Maathani meri. Tigai gucumikira indo ciene, na ithui tutige gwakanwo ni ngoro ni tondu wa andu aria eki uru, aria eki maundu ma wogogi. Tutigakanwo ni ngoro nao, tutigakanwo ni ngoro nio nigetha Ngai arue mbara ino. Bwana asifiwe sana. Ndenda munjire kirikaniro gikuru Maathani 10 meha na kirikaniro kieru haria macokeretwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndona Eleni atwira ni thama 20 ni tukurora. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga gucumikira indo cia thi ino. Kuri athuri me mabururi meigweta muno na ni makuire na nio macoretwo mbeca-ini cia mabururi macio meigweta. Tiga guku Kenya tumenyekaga na tukagia igweta ni tondu wa kuiya mburi. Tiga guku Kenya tumenyekaga ni tondu wa tumaundu petipeti. Tiga guku Kenya tumenyekaga ni tondu wa uiru. Na no makuire mebirira. Uyu Ngai ndarenda ucumikire kindu kiene, ndarenda wiriririe kindu kiene. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndugatumwo kundu wita muthigani. Tariu utumwo uke uthigane, ugukwira njira we neni ndera we. Ndwikinya Israeli ritiakinyirikire na matio gucwim, no magereire gatagati ka mai tondu Ngai ni Ngai. Thigucia ni moi gucwim. Mumisiri akiuga ni oi gucwim. Bwana asifiwe sana. Ona mena furuta na matari morire mai-ini tondu Ngai uyu ndathakagwo nake, ariu na areire witu. Tigai gucumikira indo ciene, tigai gucumikira kindu kiene. Tege twambe turore hanini thiini wa mwajira ni Exodus na Gikuyu ni thama. Andu a Ngai twendi he thama na ndari. Kaito mwihokeku. Ni uri wamenya undu umwe wa Maathani maya 10. Israeli riarehagirwo Maathani maya nigetha matigane na watho wa nyoka, marumirire watho wa Ngai wa Israeli, nigetha moime mathie. Bwana asifiwe sana. Ndona Benedict Adewa ni atuheruka 18:20. Ngai amurathime muno na maathani ma Ngai wao maria marirumagirira. Ndona ndero ni namba 87. Ngai amurathime muno, nimwikaga wega wiro ndimwira tukurutana inyui. Tareke tucoke haria kiambiriria-ini no nyitiririo hau Luka 18 tondu ringi moigaga giki ni kirikaniro gikuru, no ni aria ritu tathi aria matoyi uhoro wa riri gicunji kihoke na gitarĩrio. Hau ni tugucoka baadaye. Tareke twambiririe kamũra-inĩ ka mbere thama 20 na nĩnjũĩ uhoro ni tuthomithĩtio muno ni maitũ wa kĩgongona. Nake Ngai akiaria mohoro maya mothe akiuga atiri, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Tareke tucoke na harĩa tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli
Daudi arutirwo kombo-inĩ wa kiugo. Daudi athengirio ukombo-inĩ wa kuma mbũri thutha, agĩtuĩka wa gũtongoria kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Onawe nĩ ũrutĩtwo kombo-inĩ, no koima mathĩna-inĩ marĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ũkaheo ũthĩnjĩri, ũkaheo thamaki, ũkaheo gĩtĩ gĩa CEO, no rĩu nĩ wariganĩrwo nĩ nyũmba ya ũkombo ĩrĩa woimire. Bwana asifiwe sana. Tari nyũmba ĩrĩa ya ũkombo ndoimire, ya kĩhumo gĩakwa, yarĩ ya mathĩna maingĩ mũno, yarĩ ya maruo maingĩ mũno. Nyũmba ĩno ya ũkombo tondũ Ngai nĩ andutire na akĩninĩra ndutu moko na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ ciatũrĩte gũkũ ũguo ndutu. Korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na kĩrĩa mũthuri weho wetagwo Kamau wa ndutu, gwĩciria angĩambĩrĩire gwitũ nginya mũgongo wathiaga ũhocereire ũguo. Ũkombo-inĩ ũcio twarutwo nĩ Ngai tũtikae kũriganĩrwo. Ũkombo-inĩ ũcio twarutwo nĩ Mwathani tũtikae kũriganĩrwo. No nĩ mũriganĩirwo. Atĩ nĩ ũkombo-inĩ mũrutĩtwo, mũkehokerwo wabici, mũkehokerwo makambuni, mũkehokerwo mabiacara, tondũ mũrutĩtwo kombo-inĩ. No hinya ũyũ mwĩnaguo nĩguo mũranyarira andũ a Ngai naguo. Ũtonga ũyũ mwĩnaguo, ũthamaki ũyũ mwĩnaguo, igweta rĩrĩ mwĩnarĩo nĩrĩo mũranyarira andũ a Ngai narĩo. Bwana asifiwe sana. Na ndũraiya na guoko gwaku, ũraiya na guoko kwa mũthĩni. Ndũranyarirana na guoko gwaku, ũranyarirana na guoko kwa mũthĩni na kũgũrũ kwa mũthĩni. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ta thikĩrĩria ũigue, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Tondũ nĩ ndakũhotanĩra mũrũ wa ithe witũ rĩ, tondũ nĩ ndakũhotanĩra mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ndinakũingĩria wabici ĩno ũthiĩ ũkagere ngero, ndinakũingĩria wabici ĩno atumia ndigwa mambĩrĩrie kuga mbũ, ndinakũingĩria wabici ĩno tunyane atumia arĩa athaka, ndinakũingĩria wabici ĩno tunyane anake arĩa athaka, ndakũingĩria wabici ĩno ũngocithie, na ndũkagĩe na ngai ya waganu ĩgũgũtongoria, na ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thama 20, maandĩko marĩa mwahe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Haha nĩho tũrĩ andũ othe. Andũ othe methondekeire indo cia mĩhianano. Wĩra ũcio waku ũtuĩte mũhianano nĩguo ũinamagĩrĩra. Wabici ĩyo yaku mĩtuĩte mũhianano. Biacara ĩyo yaku mĩtuĩte mũhianano, nĩyo ũinamagĩrĩra. Ndũĩ nĩ Ngai ũrũgamĩtie biacara ĩyo, ndũĩ nĩ Ngai ũrũgamĩtie wabici ĩyo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, tigai kũhũthĩra wabici ũru, tigai kũhũthĩra ũtonga wanyu ũru, tigai kũhũthĩra indo cianyu ũru na gũthũkia mũno. Ti inyuĩ mũrathiĩ gũthũkia, mũrahũthĩra andũ arĩa ahũthũ. Mwamahe irio cia rwĩga rũmwe rĩ, ũkamera thiĩ ũkarume gĩthirĩ, thiĩ ũgeke ũndũ mũna, thiĩ ũgathũkie handũ hana, Ngai nĩ arakuona. Bwana asifiwe sana. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ, ona kana kĩ rungu rwa maaĩ. Ndũkanethondekere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatano, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ũreciria Ngai ndarona ũrĩa ũrathĩnia thĩni ake? Kana ndũĩ kwĩ Ngai? Ndũĩ toko tũrarĩria mathist arĩa matetĩkĩti kwĩ Ngai. No wakorwo nĩ wĩtĩkĩti kwĩ Ngai ũhotanaga rĩ, Ngai ũrĩa mwahoyaga mũkĩhoya kura athire kũ?
Ngai uria mwahoyaga riria mwendaga ite athire ku kayakuire hihi na tutiui ka Ngai uyu arorire nako kamwariganirwo ni Ngai uyu mwetaga kamwariganirwo ni Ngai uyu wohotani mwigire niwe wa muhotanira kayari Ngai wohinga akinyia andu murimo wa ruya andu amacoke magaruruke kamwahana Isiraeli aria merire Musa raturutire kundu nginya kurari na tufuri gwa guthika ciana citu na guthika maithe maitu na guthika atumia itu na guthika andu aitu kundu kurari kwega na marenge mwathani arogocwo kawariganirwo naru atia ndirakwiriria atiriri nuthu ya ihinda riria ritaritwo thiini wa bururi-ini wa Kenya ti kinyu twikuota ya ihinda kuota ya ihinda ni mieri 6 kuota ya ihinda ni mieri itakinyite 10 Ngai uyu ni Ngai sokerera Ngai uyu sokerera Ngai uyu sokerera Ngai uyu Ngai uyu watumaga muingire kanitha tene mwakinyaga mbere ya hunjia niwe Ngai uria wiku Ngai uyu watumaga mukorwo mutari bice o Sunday no nginya mungiathire kuhoerwo na guitiririo maguta Ngai ucio nowe wiku niwe ndiramuririkania horo wake mwathani arotuiguirira tha Ngai uyu mwariganirwo ari okuo o haria mwamucuririe ri anga mukimutiga ri mwathi hono mukumukora uyu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga Ngai uyu mwathiaga mugithiururukaga mukihothaga mugiteithagiriria makanitha nowe wiku ndacenjetie ni waigua na niwe Ngai uria twetereire mucoke thiini wake niwe Ngai uria twetereire amutongorie wira-ini uria amuhete Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tareke ngwire akorwo maithori mari mohinga mekumenyeka riu akorwo Ngai uyu ari wa kwihithirwo gukumenyeka riu haleluya no mwage mundu ukumuririkania uguo no reke inde muririkanie tumiaka twakwa no tuthomeke ni nguthite 20 ni njiarite onoko ndikirikitie guthomithia ri ni ndutite wira na kwimbe wira handeire Ngai uguo nduri kundu ngindwara na nduri ndungimakia naguo nyonete andu magikua ciana ciao igakura ikagimara aciari matariho andu ao matariho na makehokerwo mawabici Bwana asifiwe sana uguo niona ingithie tariu to muthi uyu ndingihakwo muhu na kuria mugaga Gikuyu amen madiko makoiga atiriri ati ndi Ngai wi uyu ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire mwarumithia ciana cianyu niki mwarumithia ruciaro rwanyu niki ni tondu wa maithori maraitwo ni muthini ni tondu wa maithori maraitwo ni mundu raharaganirio wira wake Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na ne uyu mutiendaga kwiruma tigo kwa Theophilus mutekwirwo kwina macini cia kuhunjia tutirenda macini tutirenda ite Ngai uyu twitikitie ndatwitikiritie gwika harambe na tutigeka uguo tutire handu turakubatara turabatara Ngai uria we Ngai uria utacenjagia Ngai uria utagarurukaga na ngiremwo ni kunduwirira ri ni ndikireta ki ona ngiremwo ni kuhonokia ri thina ukiriha ithi to gukihuruka thie ngahuruke nake ndimwire na baba ne wanjita tene no reke njuke ngiikarange miaka mingi ku kamuiro kugira ari na ithe witu ari angi Bwana asifiwe sana na ngaiguira andu ngiri na ngiritha o aria manyendete na makaigua maathani makwa wi haha gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri wetikira kugarurukira Ngai wiho tamaka wiho na nduri mucerere cokerera Ngai cokerera Ngai uyu
mwathiruka Kenya yothe mukiwa mwathani arogocwo mukainaga nginya nyimbo cia Gikuyu mukainaga nginya nyimbo cia Githweri mukainaga nginya nyimbo cia Githungu mukagoca muno Ngai uyu arenda mucokerere atwarane hamwe nawe akwehererie uru uri uriho na uge ni uremetwo ni gwithondekera. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ario na rithe witu Ngai uyu ni wietereire ati akuiguirire gatagati-ini ka ngiri ta makawi namba 3 kana 1 kana we ukiri namba-ini ya 999. Bwana asifiwe sana. Wiho ona nie ndiho ngiri-ini ino njokerere Ngai ona we wiho muru na moro withe witu cokerere Ngai. Ngai witu ni ari hinya Ngai witu ni ari hoti na tathikiriria kamara-ini ka 7 na niho ngwendaga tukinya muno. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni gukorwo Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Akorwo ni ritwa ria Jehova wagwetaga na itheru ukihoya kura we Ngai ndekuga ndwihitie tithio turagutwira cira ni kiugo nie tinio na ndiri na hinya wa gutwira cira ona ndingitua ni guthoma turathoma. Akorwo ni ritwa ria Jehova wathakire nario ukihenia andu Ngai na ritwa ria Ngai Ngai ndekuga ndwihitie Ngai ni ekuga ni wihitie. Mwathani arogocwo. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni gukorwo Jehova ndakoiga ati mundu ndehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Ni ritwa ria Ngai wagwetire na itheru ukihoya wabici. Ni ritwa ria Ngai wagwetire na itheru ukihoya giti kia gavana. Ni ritwa ria Ngai wagwetire na itheru ukihoya giti kia president kana gia senator kana kia MP kana kia MCA. Ni ritwa ria Ngai wagwetire na itheru ukihoya giti gia chairman wa munanda kana gia chairman wa nyumba 10. Utongoria-ini ri ni ritwa ria Ngai wagwetire na itheru ni ngoro yaku ni uwi menyerera na korwo niguo Ngai ndekuga ndwihitie na we menya na weta ukwo wamenya ni wihitie haria andu aria ngiri iri ari ingira ho uga mwathani ni njihitie na Ngai ni gukuiguirira tha tondu Ngai ni Ngai Maandiko makoiga thiini wa kamulaini ga 8 ririkanaga muthenya wa thabato wamurage. Ririkanaga muthenya wa thabato wamurage. Kai wamuraga muthenya uyu wa thabato riria wendaga undu. Kai mwamuraga muthenya uyu wa thabato riria mwendaga iti. Kai mwamuraga muthenya uyu wa thabato o riria mweriragiria mawabici. Ona riu amurai mithenya ino ya thabato muthie mukere Ngai nitwihitie. Bwana asifiwe sana. Wiguthe githuri maita 3 nigunyona kanitha ingigika ni wihia wakwa wi ngoro-ini ni wihia wakwa wi ngoro-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Amura muthenya uyu wa thabato ona riu wi wabici uthie ukagocithie Ngai. MCA wamuraga muthenya uyu wa thabato nigetha wone giti kiu. Wamuraga muthenya uyu wa thabato MP nigetha wone giti kiu. Senator wamuraga muthenya uyu wa thabato ugathie kanitha na ugakinya tene mbere ya muhunjia na ndu magutwira makoiga ni wahonokire tene. Wamuraga muthenya uyu ni tondu wa wabici iria weriragiria. Wamuraga nigetha ki ndugicokio uguo wamurire muthenya uyu wa thabato uyu uwamuri uringi ona wi wabici uthie wambararia Ngai uria we. Rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe. Mithenya 6 ni uhetwo no wamurire Ngai muthenya uyu wake wa thabato. Uthie ugatungate Ngai, uthie ugacokie ngatho, uthie ukarute magongona maku, no uthie ugeke maundu mangi manene. No muthenya wa 7 ni thabato ya Jehova Ngai waku. Muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene
kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ mũtikanarute wĩra mũthenya ũcio. Ona ndungata na ngombo cia wĩra wanyu mũtikanacirutithie wĩra mũthenya ũcio, mũkareka magathiĩ makaririkana mũthenya wa Thabatũ makawamũra na makagĩa na meharĩrĩria mega ma Thabatũ. Bwana asifiwe sana. Wagĩa na meharĩrĩria mega ma Thabatũ ũgathiĩ gũtungata Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, Kamũra-inĩ ga 11 nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7, na nĩguo mũthenya ũcio wa Thabatũ, na nĩguo mũrũaga naguo between Sunday and Saturday. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Na rĩrĩa Jehova amũrire mũthenya ũyũ wa Thabatũ, ndawamũrĩte wĩ waku wa gũthiĩ kũhoya kura, ndawamũrĩte wĩ waku wa gũthiĩ kwĩonania kũrĩ kĩrĩndĩ nĩgetha ũingĩrie wabici ya chairman wa mũnanda. Awamũrĩte wĩ waku wa gũthiĩ kwambararia Ngai. O hau waingĩrĩte rĩ, na ũgĩthiĩ ũkĩra andũ ũrĩa ũrenda rĩ, coka ho ũthiĩ ũmere Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha na nĩ agũtaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ngiri na ngiri mekũiguĩrĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo harĩ ona ihinda nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, nĩ tũratwarana. Thoguo nũ, nyũkwa nũ? Jesu mahinda marĩa arĩragĩrwo nĩ atumia a Jerusalemu, nyina arĩ oho, Mariamu Magdalena arĩ oho, Mariamu nyina wa Jesu arĩ ho, Susana marĩ ho na atumia aingĩ monganĩte. Arutwo Jesu marĩ o hau, no Jesu mũtharaba-inĩ akĩmera mũrũguo nĩ ũcio, nake ũcio nĩwe nyũkwa. Ngai arotũteithia. Thoguo nũ? Thoguo nĩ mũndũ wothe ũkũgereirie handũ agakũrĩithia handũ na agagũtira wega. Maithe maitũ marĩa marĩ kuo nĩ mahekaga gĩtĩo, ona thamaki arĩa mathanĩte thutha nĩ maheo gĩtĩo, tondũ nĩ maithe maitũ, nĩ maheo gĩtĩo. Gĩtĩo kĩonekana nĩ ũguo. Ngai witũ arotũteithia. Thengio Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Tũhe akũrũ aitũ gĩtĩo, tũhe aciari aitũ gĩtĩo. Tarĩu niĩ nĩ heaga gĩtĩo mũciari ũmwe wakwa wĩtagwo ithe wa Gĩthongo, tondũ nĩwe wangũrĩire Biblia na amĩgũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, hakuhĩ mĩaka 19, amĩgũrĩte 1986 mweri wa 2 mweri 9 nĩguo anengerire Biblia ĩyo, na amĩgũraga ciringi 50 mena mũtungatĩri wetagwo Wallace Isura wa kũrĩa Kanunga, na Ngai amũrathime mũno baba Kamau. Na hĩndĩ ĩyo arĩ ndereba gũkũ gwa Kanjũ. Hĩndĩ ĩyo wabici yakoragwo ya meya, ndiakoragwo ya gavana, arĩ ndereba wa meya kũu gwa Kanjũ. Na tondũ arĩ gwa Kanjũ magũrire Biblia ĩyo ihinda inene, tondũ Sunday marutaga ciringi na thumuni. Isura na ithe wa Gĩthongo mũtungatĩri George Mwangi, rĩu acio nĩ ndĩmetaga aya nĩ aciari akwa, tondũ nĩo mangũrĩire kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ batiĩ kũmatĩĩa, ndibatiĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngamathinĩkania. Mũciari nĩ mũndũ wanakũrĩithia, mũciari nĩ mũndũ wanagũtungata, mũciari nĩ mũndũ wanagwĩka wega. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Tĩa mũndũ ũrĩa ũroimire wabici, na nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio wabici ici ikiumwo. Ngiuga arĩa maroima wabici nĩ aitũ na arĩa maraingĩra wabici nĩ aitũ, ũguo kũgĩa na gĩtĩo. Na nĩ njũĩ no mũririkane ngĩaria ũhoro ũcio kũrĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona haha no ndawarĩirie. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kĩgenyo, inyuĩ kĩgenyo nĩ kũraga mũndũ.
kuigirira mundu kigenyo ni kumuraga tondu mundu cigirirwo kigenyo akuaga ngoro na uragite mundu ngoro he Ngai umuragite biu. Na kamaraini ga 17 ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi, ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi. Haha andu aingi matiendaga guthikiriria. Acumikira muka waku e wabici ekugirwo na Land Cruiser. Acumikira mwanake waku kana muthuri waku e wabici ekumugira na Land Cruiser. Bwana asifiwe sana. Niwe kaega Susan Kahege ni kuga no aririkana tondu ni horo ndariti ngimera andu aya maraima wabici ni aitu na aya maraingira wabici ni aitu na andu maheane gitio na ngimwira muririkane mutikana kinye handu muige woi kabari amarare wabici. Ngai witu ni Ngai. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi. Tigai gucumikira nyumba cia andu, tigai gucumikira estate cia andu, tigai gucumikira migunda ya andu, tigai ariu na reithe witu. To mandiko ni maregete na mandiko maya mathomagwo riri kuria mwathiite kuhoerwo ni mathomagwo kuu makanitha-ini macio. Matithomagwo ona guku nja mathomagwo kuu. Ona kuu ri no mathomaga haha, kuu mwari no mathomaga haha. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi, ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi, kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu wanja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kindu giake o giothe. Uguo niguo mandiko ma Ngai maroiga. Ni kiugo kia Ngai kiratwira tutigacumikire. Tigana na mutumia wene kumucumikira, tigana na muthuri wene kumucumikira, tigana na ngombo ya mundu ucio murigainie nake kumicumikira. Na ngio gitumaga one iritu makirutwo wira-ini wa nyumba, ukona muiritu ni acumikirwo ni neighbor, agetha uria kumuruta gwaku to ni amucumikire. Ukona mwanake uyu ni arakama wega, ndaranyuira iria njoku, itagwo njoku, agacumikirwo agoka akaiywo. Ugiukira ugakoraga ni athire nongererwo ciringi 200, ukora murihaga 100 ri kuria ararihwo 3. Bwana asifiwe sana. Tigai gucumikira atumia ene, tigai gucumikira athuri ene, tigai gucumikira atumia itu, tigai gucumikira athuri itu, tigai gucumikira ciana citu, tigai gucumikira ngombo citu. Mwathani arogocwo. Tigai kumethera njira ya wara mumandike mawira nigetha mumorage kana mumanine. Tigai gucumikira. Bwana asifiwe sana. Njira ya wara ukona mutumia waku etherwo wabici nene muno na niwe urendo. Ukona muthuri waku etherwo wabici nene muno na niwe urendo, ni acumikiirwo. Egwika atia nigetha akuhiriria andu aya? Githĩ ti wira ekuheo wira munene muno? Ni wira ekuheo wira munene muno. Tigai gucumikira atumia itu mumaingirie mawabici manyu nigetha mumenderie maroho moru. Tigai gucumikira athuri itu, tigai gucumikira ciana citu, tigai gucumikira ngombo citu. Mandiko niguo maroiga. Mundu uria wina matu ma kuigua ni igue. Tiga kunjumikira ni, tiga gucumikira mutumia wakwa. Wambiririe kumwethera kawabici na hau teheo giti giki kia Mwathani ndungiruta wira wa thi wa Ngai wiho. Bwana asifiwe sana. Na ndiraria ndi sufa. Amen. Ndiraria ndi nomo. Sawa sawa. Uhoro wa gucumikira mutigane naguo. Na Ngai arokunuha angikorwo ni unuhite mutumia wa mundu ukamucumikira, onokoraga murume nigetha utigwo na muka. Ngai arokwagithia thayo na moko macio maroja, maguru macio maroja. Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi. Tiga gucumikira nyumba cia mundu, tiga gucumikira migunda ya mundu.
Ndukanacumikira muka wa mundu uria ungi, tiga gucumikira muka wene, tiga ona hanini. Bwana asifiwe sana. Tiga gucumikira muthuri wene, tiga gucumikira mwanake wene, tiga gucumikira mutumia wakwa, mwana wakwa, ngombo yakwa. Ni ndige gucumikira mutumia waku, ndige gucumikira mwanake waku kana muiritu waku. Ngai witu ni atuiguirire tha, tondu ringi muno ni mekuhenio na mawabici, no ni gucumikirwo macumikirwo nigetha monoho. Ngai witu ni Ngai, na Ngai uyu ndegucenjia kana agaruruke. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gwika mawaganu maya mothe mwinaguo, uhoti wa gwika maundu maya mothe mwinaguo na kunyarira andu a Ngai, no ririkana onawe kwihugura na thutha urie niki urekaga, na kuri andu mategukinyirika. Laina pwire iho ifagitwo ya andu aria megukinyirika kuri mategukinyirika thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kuri micii itegukinyirika, kuri athuri mategukinyirika ona macumikirwo, kuri atumia mategukinyirika ona mwamacumikira, kuri iritu mategukinyirika ona mwamacumikira, na aria mucumikire Ngai arwekira nduma thiini wanyu, murwara maitho mwage kumona thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi, ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi, kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu wanja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kindu giake o giothe. Na riri andu aria othe mariho makiigua ngwa ikigamba na makiona heni, ona makiigua mugambo wa coro ukigamba, ningi makiona kirima kiu gigitoga ndogo, na mona maundu macio makiinaina, magithenga hau makirugama haraya. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ni hinda ria kuruta sadaka. Ngai arathime wira wa moko manyu. Muhuthire namba citu, muhuthire paybill number, Ngai amurathime. Bye bye. Imana duga
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no hari matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mundu gukoka mũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ciaikara numaga mũndũ cio akamũcinũrama na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mundu manyitanaga mena mwendo
wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ. Mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ciaikara, na kariganĩrwo nĩ kũrĩa mũimĩte. Mathĩna manona mũndũ ciakahika, kana kahikania ndarora ngĩũria mũndũ karĩkĩ. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe, na makagimara Ngai akarathima. Mũndũ ũmwe wa nyũmba kamũtũgĩria mũno, na kamũnenehia gateithia aciari ake, na kamaiga wega gathondeka mũciĩ wao gathakara. Thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia, na karumwo mũno agathinĩkanagio, agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia. Ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ. Mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga.